Karibu sana. Wakora ngithekio ni Karo nyina wa Mbece kaundu aranjira ati mundu ratugeithia no tiganake. Njitagwo Francis Gachure. Karibuni sana. Kirerebe ne giakinya na riu ndenda twarire haha metha-ini maundu maigana na twarangi uguo tunyihie hwai ndihoke wina rukurwaku rumu o wega nigetha giatwo kurirembuka kirirembuke. Andu amwe meguku tutieregaine ndiu kuria mathire angi marari ruraya ni macoka koguo ni ukuigwa gikuyu kiao gikiogora uguo riu koguo tukimanyita ugeni. Beatrice Lachi, karibu sana Madam Speaker. Thank you muno ndakigeithania ni njoya andu aingi maranjuragia we niki thiku ici nduroka kirirembe umuthe ndagiuka na Ngai ni mwega na ni njoe umuthe twatinda kanitha twakihoera bururi twena mucamanio roka mucamanio ucio twenda kuigwa ndeto ciao no Ngai atuteithie muno tondu ndeto ciao ni nditu no ni tukuigwa ndeto icio twirigaine riria watitimuragwo kuri uguo ni andu a Abdi Guyo ni mwaiguithanirie kana bitika ire okuo turigeithania ndamerire tutaheshimiana na noguo. Karibu sana. Kada kule kiharo Didi Nyoro. Karibu sana. Ye man Gachure. Ndaigo githungu kia. No watu tisha muno na githungu ndeka ciuma hoye. Nigo Gachure ye man, I'm just from America. Nigwenda gukwira nindakena muno nigucoka kirerembe umuthi na nindoka na ngo nyingi muno. Ningoretwo ndikiharo part of thiko nyingi wiki eno. To muthi ndathie harambe igiri na service cia kanitha kuria Muranga town kanitha kuria kwa Apostle Macharia. Na ndacoka ndathie AIPCA tondu nituraka kathindro nene muno. Njititwo ni Bishop Gathanga. Ni tondu ona tukirutaga mawira maria turutaga mothi wa na mbere. Gachure ona kwirora uhoro wa ngoro citu na kuno ria tunginyitana na kanitha ni njira njega. Na uria ni yagiwaga tondu maundu maingi uri guthie kirathi guthoma economy. Wagiwaga maundu economy kari kaingi. Kanitha ni rutagira thirikari wira wa mbeca nyingi muno. Tondu riria urona njira citu itiri andu aingi gicungi kia kwaga guthie njira gikoragwo kanitha. Koguo ni wega ona turi ateti na atongoria na nginya andu a thirikari tugateithagia kanitha tondu nao ni matuteithagia wira muingi muno na matirihagia thirikari wira ucio. Riu nikio na he ndaigiro kirwo ni wakiri ateti muthia kanitha nyingi o kiumio ni undu wa mehia kuingiha nigetha muthie muhoire mehia manyihanyihie kanini kega ucio. Thank you muno Francis na nyambe njoe mweke ukigeithia eroreri othe akiriribe na ni maranjuritie kai ndirathiete ku nie ndihuana murata wakwa urathiete na kure iguru nie ndoirio guku thi ndoire kieni na umuthi ndatumwo ngeithi nyingi bro na thoma kanitha ugwetwo gospel outreach na Rumoro nikuo ndathoma gospel outreach na Rumoro kwa Bishop Moses na ni anjirire ndakinya guku ngugeithie muno na ngurehere ruku na kiroko no ngwambite guthie kanitha ingi na ndauga na ni wega guthiete kanitha ingi igwitwo ACK Murungaru kundu gwitagwo Mwicwiri na kira gitumaga uigue tugithie kanitha nyingi ni gukorwo nie na muheshimiwa constituency citu nene na muno ithu rutiwa na bunge ari angi tondu tari gugu ni gwakwa ndi wodi 8 na kena wodi 8 ni ithathatu na wodi ithathatu nene na kuri makona na wodi 3 koguo riria mubunge wakwa wodi 3 arathie kanitha imwe ri othia ithatu ni no nginya ngithi 3 ti ati ni mehia tukoragwo tuingihitie ina umuthi ni ndoka wire Karo ndoka na thaa nginya ya stop ni undu wa gutaima haya riu ri mutha ni aroka akuria Gatundu South he kaundu araugire kiumia kiu kirathirira na kio kiratuma ndimucarie muno kegie maundu megie economy itu ya bururi no twanamba tukuingira hau o tugietagirira mutha okeri kuria Kibra kiumia giki ni kwarehe ndereti muno makirie muthenya wa Aramithi kwari na nditimurano itari njega gukigia ngui hana haria tukiona bunge magitengerio muno makiria na ngigwa kiuria kiatiriri haya katugucokia ningi uteti wa nditimurano Beatrice riu hau ona ndingiuria tondu riri wa mbere Kibra njugaga gitumi kiria twathire Kibra ri ndimenyaga gitumi ta Jubilee tondu kura iria turonire no cio ndorine onire koguo gutie handu tuongereire kana ni ate turekire turonire o iria tuonire 2017 koguo na nikaba ndorine ucio angiarugamire Kibra tondu maybe ni angiongereire kura kiria itananyita agikuyu makoragwo ku 23,000 votes nicio cia Gikuyu
Baruya nĩ 39,000 Kibra. Jaruo cigoka hau gatagate. Nĩ njũĩ ona 2017 aingĩ nĩ mahũrĩire Okoth kura. Ngwĩciria nĩo mahũrĩire Imran bado kura. Tondũ nĩ akĩrutaga nao wĩra mũno. Na ndũkariganĩrwo the late Okoth nĩ areretwo mũno na kanitha wa PCA na nĩ Agĩkũyũ. Ũngĩrora gĩtũmi gĩa gũthiĩ Kibra no wega tondũ Jubilee no kĩama. Ngwĩciria Mariga nĩ agĩthoma gĩthomo gĩake kĩrĩa arendaga kũmenya. Niĩ nĩ ndaugĩte na ndiaugaga na ũru. Ndauga ndigwĩciria ararĩ candidate mwega mũno wa gũka 2022. No gũthiĩ kũmũhũthĩra arabu mũcoke mũmũtiga ũguo twamũtiga. Hau noho niĩ ndonagĩra thĩna. Ndanauga haha maita maingĩ mũno. Kura ya Mũbaruya ko hena tribe meũĩ nĩ Baruya. Matithiaga na atongoria. Mathiaga ũrĩa mekwenda. Na nĩkĩo ona ndarũgama gũkũ Dagoretti North. Ona icio 36,000 nĩ ndonire rĩ. Nĩ mũĩ ũrĩa mendaga. Na hĩndĩ ĩyo ona tũngiuga tũrarĩ na 11 anga kũrarĩ na 40% vote. Omenye ona ko tũrarĩ na 80% vote. Bado no mangĩrahũrĩire o Imran Okoth. Tũtikahenanie. Nĩ ngwenda kũingĩrĩra hau ũguo nĩ tondũ nĩ ndaigua my sister Beatrice maũndũ ataratwarithia ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tondũ niĩ hakwa njikarĩte ndĩ member wa Jubilee na mũno makĩria thurua wa candidate Mariga kũrĩa Kibra. Niĩ njũĩ nĩ tũrahotire. Kũhota nĩ kuga atĩa? Kũhota harĩ niĩ ndĩ thukuru nderagwo rĩrĩa wauma D ũgoka C. Akĩona na kĩharo niĩ nĩ ngoragwo na kĩheo heaga the best improved student. Most improved. Tondũ ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ekĩrĩte kĩo mũno kahinda-inĩ kau. Gũcompare ũrĩa warĩ ho wetagwo Doreen in last elections 2017 na Mariga nĩ ta gũcompare kũndũ kwarie mũno. Nĩ tondũ ona ũrĩa ũracindire wa ODM aracindire give or take na kura 25. Mũndũ gwĩtwo Okoth, our brother departed, arĩ na kura 65. Ndĩrageria kuga atĩa Gacũrĩ. Ũngĩrora percentage wise kana ũringithanie kura cia Mariga cia thaici na kura cia Okoth thaici na cia brother yake 2017 ũciringithanie na cia mũndũ ũyũ witũ wa Jubilee. Rita rĩrĩ tũtirarĩ na kura 11,000 Beatrice. Tũrarĩ na kura 33. Tondũ ũkugithania maita matatũ irio ũrĩa aracindire na maita matatũ irio ũrĩa aracindire. Ndĩrauga ũguo nĩ Gacũrĩ. Siasa tũthakaga na kĩndũ gĩtagwo percentage. Na percentage ya voter turnout ya Kibra this time irarĩ only 35%. Koguo nĩ kuga kura iria tũragĩire kuma gakabu-inĩ kanini. No ũndũ ũrĩa mũnene mũno wa kwarĩrĩria ũhoro wa Kibra na nĩguo nĩ ngwenda gũcokeria Moses Kurio na agĩũkaga ngatho tondũ nĩ ndĩronire andĩkĩtio ũhoro ũcio wega mũno na nĩ ndĩramũnga mkono. Kibra harĩ maũndũ maingĩ mũno ĩrarehire tũreyonera na maitho. Tamarĩkũ? Tondũ Raila augaga atwĩrire BBI wĩra wayo nĩ wa kũnyitithania Kenya kwagaga kũrũa hĩndĩ ya gĩthurano na maũndũ ta macio. No rĩu rita rĩrĩ ararutire haro kuma after gĩthurano iroka mbere ya gĩthurano. Gũtirĩ mũkenya ũteyoneire nginya Inoro. Makirehe mũmbunge arahũrwo makobi. Thigari rũgamĩte hau nĩ gangs cioyetwo nĩ group ya Raila. Tũbica tu Karo wa nyina wa Bezena tu hau. Exactly. Okĩaragĩrĩria ndeto ĩyo nĩ egũkorwo agĩtũiki hau ũguo nĩgetha andũ mahote kwĩrorera. Exactly. Koguo Gacũrĩ hau ndĩ na maũndũ merĩ. Wa mbere ũhoro ũyũ wa haro no nginya tũkũmithie ta bũrũri. Tondũ Gacũrĩ tũngiuga mwana siasa o wothe mũndũ ũyũ ona ena threat ya siasa agetha mĩitũ. We nĩ ũreciria mũndũ ta Moses Kuria angĩetha mĩitũ ihana atĩa nginya maitho ma red kweri? Koguo ũngĩrekereria andũ amwe already monekaga marĩ oru ona matekĩte ũru. Meke ũru. Rĩu no imagine ũru ũcio ũngĩkorwo ũigana atĩa. Koguo ti wega tũthiĩ karuti kau nĩ tondũ ti kega. Wa kerĩ. Politics ici cia kugaga atĩ anga wĩna bedroom, wĩna kĩoro, wĩna sitting room, nĩ siasa cia rĩrĩ Gacũrĩ. Na gĩthũngũ ciĩtagwo politics of balkanization. Ngathiĩ kĩharũ ngauga gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgoka tondũ nĩ gwakwa. Ngayũkano ĩho. Ngayũkano. Mũndũ ũngĩ nake Nairobi tareke ngũria Gacũrĩ atĩrĩrĩ. Tondũ twĩna Mũgĩkũyũ ũthurĩtwo Starehe. Twĩna Mũgĩkũyũ ũthurĩtwo Embakasi kũrĩa gwa Gakuya.
twina mundu gwitwo wa kuria rwesambo wa ihenya angigwa ko gutire mundu gwa campaign ni gwa gikuyu ri iyo niyo Kenya ria turenda atirire kanini ukiroragira mbica icio cia mundu gwitwo Didymus ongenyita ogeni mundu gwitwo mutha karibu sana ni ukuona taru mbica-ini iria uria mundu gwitwo mubunge wa kuria Kiminini wetagwo Didymus uria racomorirwo gakofia hari uguo Deretio ti njega ni racokia mbica tari njega muno kana tiguo mheshimiwa kanini no mbere maundu meri kiama kia Jubilee kirae na right ya gukorwo ikirugamia mundu kundu gwitwo Kibra tondu tingigwa turi kiama kia bururi na tukorwo ati kuri areas imwe tutangihota gukorwo tukirugamia tondu andu aria maturugamiria cio mheshimiwa governor speaker augari mari ituri mendagwo mathie nako no nginya tungigia na kadi na twakire mahitia mari manene muno kwaga kurugamia kundu gwitagwo Ugenya na kwaga kurugamia kundu gwitwo Embakasi kwa Embakasi South mari mahitia manene muno tondu ungiririkana kanu miaka iria yothe yaturite rire yari kuo thiini gutire gite ona kimwe matarugamagia mundu kana ni agucinda kana ndagucinda koguo hau kurugamia mundu twari na right wa keri for the first time ni kuonekirie ati no kwambe kuingirike kundu guteciragio no kuingirwo na gugikwo campaign ni ndonire rallies ndiathira rally ona imwe tondu kutikieni ungiarorire ni wonaga rallies ciina andu aingi ukarora rally ya Jubilee ina andu aingi biu ukarora rally ya ANC ina andu aingi ukarora rally ya ODM ya ina andu aingi na ni gwathire kuri na thayo muno nginya muthenya wa muico no rio turonire ciiko cia sio umaramari tondu ona ndungiuga ni icio ti siasa na undu ria wakieha ni ati mheshimiwa Didymus arakorwo ni mheshimiwa Sibarati uri urerutwo ni speaker akamukora akamunyita na akamuthirete akamura nui no ngurute haha na agokana nginya na mundu uroya na thimu na magacoka makamikira YouTube na ndeto yingi ukerwo mutafanya na higo hai na thigari iri haria na nimeyonera gwakiuria atiriri kari evidence iriku ibatarikanaga nigetha mundu atuike ni aguchanjwo na kindu gitagwo assault na assault reke ngwire gacuri assault ikoragwo iguhiriirie murder nginya na sentence ya assault ikoragwo iri almost next to murder koguo ni horo wakeha gukorwo minister ugwitwo Matiang'i PS ugwitwo Kibicho na nginya murata wakwa ugwitwo uyu wa DCI ati gutire mundu woete ikinya ati mundu wetagwo Siba Arati ndoirwo ikinya ona ndaiko nemwe iyo ne gukira mundu atiriri next time ri ndugaitidio ithie kuwetha borithi wethi wibange na ngeni yaku wi ndono ndiro maciekirite post o Facebook akauga atiriri ati ni aretha borithi ati ni arari kuruti ni ana vacancies na ni arari kuruti imodo na qualification imwe na kwaga good conduct ni kwaga certificate of good conduct koguo riwe ni acio ni andu oru utana utanaingirira hau mheshimiwa Elachire Moses direct ino ya maundu megie ngui violence hindi ya githurano we wanakorwo ho kwaneri kana ni ura incite andu matitimure ngui na igwa nginya na Didi araiga ati korwo ni kwirorero cari mundu we ungietha iria kari muno hau ni hotwago no ko tugithie ta bururi tondu tweretwo ta bururi ati ni turauma siasa cia bara tuingire siasa cia maundu from violence to issues akagore gacuri undu umwe na ndina munyaka muno tondu Beatrice ya na gutire mundu tunaruta wira wa Kenya wa kurehe thayo kana guteithia andu aria matindikitwo ni maundu maya ma kwaga thayo tani na Beatrice 207 bara yaro mwaka mugimo wa 28 tutikire Nairobi ni na Beatrice tore kule Eldoret kule gikukira agoni kalejini tugiri guteithia andu itu twikamu mukaweta ko Siriko Hotel mwaka mugima nginya twathirie uguo tugithie uguo nginya tukena thayo thiini wa bũrũri wa Kenya umuthi uyu na maundu maria ma happen Kibra marandirikania maundu maria andu aitu monde kule Eldoret marandirikania maundu maria andu aitu monde kule Burnt Forest kule Moro kule ole Nguruoni na andu marathaka na kaundu gatari kaundu kanini na umuthi na munyaka muno tondu Beatrice ya uria Beatrice ko twatigire maundu maya mathiaga uguo ri kanyamuka umuthi urega ni Didymus Baraza rucio ndiruri ruothe kagure gacuri
Mpaka vile mangĩ macenjanagia no makũhũra. Mũjaruo agatũhũra agathiĩ make. Mũkalenjin agatũhũra agathiĩ make. Mũbaluo magatũhũra magathiĩ make. Mũndũ wĩra itinĩ rĩa kũhũra ndarama-rĩ nĩ Mũgĩkũyũ tu. Macenjanagia tu makona atĩrĩrĩ. Nĩkĩo ndakwĩra mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo mũico kuga kũgĩa na violence nĩ Mũgĩkũyũ. Atiriri Beatrice ndenda tume ndereti no tuingire handu hangi abotige umuthi yo niguo mamenya bara ino yothe Jubilee yari ku 2017 twahurwo haha ni Simba nikio rona ni itararia tondu riri ithu na ndori ni twagutho umuthi yo niguo mamenya marigani araguthwo anga mweciba ithu twahurirwo tugacinagirwo mwaki na bado tugathie nullification ya munene na tukarehe kura gutire mundu warugamire na ithu ona campaign nikio rona ni ngoria Jubilee atiriri ona mungenjuria cia Kibra-ri ithu twari ku tukihurwo uguo gutire mundu woririe uroria tha ici kibicio niki hindi yo mari kuo marigire guturagia ithu thina uria twarire haha tukimurehera kura cianyu niki Gacurika ngure tere muturehere cia Kibra riri gacurika ngure au tutire turete githurano kia mweri 26 wa October 2017 Beatrice akehurira tugithika Kawangware tusine Sibarati uyu uraisaitia andu kuria Kibra aisaitaga andu kuria Kawangware umuthi riu ri atutuna handshake tuna BBI riu koguo mundu gwitwo arati murata witu muno puzi arafu gacoreri nĩngwenda kuongerera akaundu kanini nĩ tondu mabururi maingi ungirora uria mabururi mokire matuikite kindu gitagwo Sibarati uria mokire matuikite kindu gitagwo modern state prerequisite imwe kana undu wa mbere bururi kwirugamia ni ati only the government should have monopoly of violence. Ati gutire mundu ungi wagirwo ni gukaga gucuniria agakuhura ruhi kana agakunyita agaguikia handu kiundu gitari kiega tiga thirikari. Na riria tuthiaga uguo tugetikiria gacurira guthiaga it is so simple. Kanini kega umuthi ahurwo thigari irugamite hau riu akamenya iyo ni field state ni kuga apparatus cia thirikari ni haguku itiraruta wira riu kiria kagari athondekaga thirikari yake niyo niki turihaga igoti kugura indo iria utangigura wewe mundu kiene tukariha igoti tugakirwo bara tondu ndingihota kuyakira gabara ga guthie gwakwa naguo horo wa security turutaga igoti niguo muthigari umwandikwo itura igima na cifu andikwo na jaji andikwo andu acio mariroraga cira na kihoto ingimenya gutire kihoto ndeyathagira kajaji gakwa gaborithi gakwa riu kau gaborithi gaku urethera ni gang tio turonire Kibra koguo ndungihotana na njira ya kurehe haro tondu ni bururi gukorwo kiboithi kanini tucire wa mwega ucirwo ta wa muru kana wa muru ucirwo ta wa mwega no ngwenda kuheana reference ya muthuri murata wakwa uyu riria atwikire ni arehe gacagaca we battalion exactly yaumire Nairobi borithi kiuma Nairobi magana meri borithi magana meri igithii kumunyita wake mubunge uyu na finally ona gutire charges manengeranire na nie ndari umwe aria marakarire muno ni undu wa giko kiu giekirwo tondu iyo yari total misuse ya borithi angikorwo ni makuhota guthie kuri mheshimiwa murata wakwa ndindiri ni undu wa ndeto cia nginyanirio ri ici ironeka muthenya pale miario ukona mundu agiuka akahurwo ukarutwo ngobia no gegwo maundu mangi makwagira mundu gitio giake mheshimiwa Beatrice na we sympathize tondu higo mundu agucagia higo kwari higo ya wihuge ni haria utahoya na morigi o mundu agucagia gwake na gwake no riu ri reference ri wiroka ya Kibra tondu maitho mothe marari no riu twariganirwo atiriri na twariganirwo atiriri to Kibra gada mwathie tweka maika campaign ko ginya mundu ni akua na ni athikwo na uti kindu tureka koguo tutigirehe Kibra twagirirwo tugi atiriri Kibra ganda anywhere in this country mundu urahuthira fujo kweherio twaciranagia kuga Kibra na mukariganirwo kuya uturo wa mundu kana kuhura mundu ndu wa siasa ni uru muno in fact ona gacurire ona to horo wa ginya borithi riu ginya andu aya metagwo EACC ri tondu nitugua makigira andu makagwatuika ati ni undu wa ethics ri tondu hingo ni ukoretwo ukiranite na chapter 6 ona ni mabataire gukorwo makioera leadership and integrity tabotige atiriri riu nani riu ni ngoragwo na leadership and integrity haha riu karo wanyina wa besi angiga tombe tuikirie ndege riu nani ni ngutwaro kuria kwa EACC reke tombe tuikirie